Na andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ matirĩ makorwo na maandamano ma gũtua nduka cia andũ, ma gũthũkia biacara cia andũ. Na anake acio maheagwo mbeca moke mathũkie kwao, tondũ no mathũkirie kwao matingĩthiĩ kwene. Nĩ njĩra njũru mũno. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maandamano ti kuga atĩ nĩ kũhingwo. Ona Sabasaba ĩyo rĩ, twathiaga Kamũkũnji Sabasaba, andũ magatinda kũu makĩaria, matiokaga gũthũkia indo ciene. Rĩu ũyũ nĩ, maya nĩ maandamano merũ ma abduction, andũ makoragwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tu maandamano nĩ kaũndũ kanini mũno, o ũguo wakiri oiga. Mũgathiĩ haha borithi, mũkahe, mũkoiga mũthenya mũna nĩ tũkarũrũngana nĩ ũndũ wa kĩna. Rĩu nĩ macenjetie makaingĩria ũkora atĩ nduka iratuo mũthenya andũ meroreire, nduka igacinwo andũ meroreire, macio ti maandamano, nĩ ũkora na thirikari yagĩrĩirwo kũheana ũgitĩri wa kũigana. Kũringana nawe wakiri, andũ acio makoretwo makĩananga indo cia mũingĩ, andũ acio makoretwo magĩthũkia biacara, kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano rĩ, nĩ ũretĩkĩrania atĩ hihi acio nĩ arũrũngani na hihi matũmĩtwo, makoretwo magĩtũmwo nĩ a? Thengiũ, thengiũ mũno. Reke nyambe nyanjie na kaũndũ ka gwetwo nĩ my senior. Rĩrĩa auga atĩ mũtongoria witũ wa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa erire andũ maikare mũciĩ atĩ nĩ gũthũkia athũkirie. Ndigwĩciria nĩ gũthũkia athũkirie. Tondũ wa mbere twambe tũmenye ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩ arĩ na intelligence ya mĩbango ĩrĩa yabangĩtwo nĩ thirikari. Atĩ nĩ kwarĩ kũrehwo mĩkora, kũrehwo mĩkora yanange indo, na yanange indo haswa indo cia andũ a Mount Kenya. Na nĩgetha kũgitĩra maũndũ maya mothe eta mũtongoria, arakĩra andũ maikare mũciĩ. Nĩ tondũ the moment mwaga kumĩra gũtirĩ na mĩrũrũngano, koguo ona mĩkora ĩyo kũrehwo rĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna hinya. Tondũ ĩkĩrehwo gũtarĩ na andũ nĩ makuoneka nĩ acio mararehwo na nĩ ũũ ũreka atĩa, ũrarehe andũ aya. No kwĩna mĩrũrũngano kũmarehe nĩ very easy, tondũ gũgũkorwo kwĩna andũ kũu nja, marehwo rĩu maingĩrane na andũ nĩgetha mahote kũrehe mĩtugo ĩyo yao mĩũru. No njuge ũndũ ũmwe, njuge mĩrũrũngano o ũguo my senior auga, tũkoretwo nayo kuma tene, kuma tene. Na kĩrĩa tofauti ĩrĩa ĩho ya mĩrũrũngano ĩno itũ na ya hau gabere, rĩrĩa my senior makĩrũagĩra multipartyism, the difference ĩrĩa ĩho nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Thirikari ĩno itũ, ĩno ya William Ruto, nĩ thirikari ĩngĩka anything, anything at all nĩgetha ĩgerie kuonania nĩ ta maandamano maya matabataire gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ tuonete atongoria aingĩ a mwena ũcio wa Kenya Kwanza makiuga, kwanza ndirikanaga last year governor wa Nairobi nĩ aumĩrire akiuga andũ aya mararũrũngana maumĩra rũciũ magakorana na niĩ kũ kũrĩa street-inĩ. Na kwaria ma, after kuga ũguo, maandamano moka mũthenya ũcio ũngĩ, twakorire ma goons marehetwo makuĩte mĩtĩ ya macembe, ũndũ tũtarĩ tuona bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo reaction ya thirikari ĩno kwĩ maandamano, that is the difference that is there harĩ maandamano maya ma thaa ici na maandamano ma hau gabere. Tondũ thirikari ĩrĩa ĩho ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku na ndĩrenda kũigua andũ makĩhuana nĩ ta maramĩruta mahĩtia. Koguo ũrĩa ĩreka nĩ gũtũmĩra njĩra ciothe ingĩ very illegal kũgeria kũ make sure that maandamano maya matireka atĩa, matirathiĩ na mbere. And as I said, ĩno nĩ right, kũandamana nĩ right ya mũkenya wothe, na thirikari ndĩagĩrĩire in any way kũgeria kũhuana nĩ ta ĩragiria maandamano maya, either by gũtũmĩra thigari kana by gũtũmĩra goons. Koguo difference ĩrĩa nene ĩho nĩ reaction ya borithi kũrĩ maandamano maya. Hĩndĩ Uhuru, President Uhuru Kenyatta arĩ kuo, andũ a ODM nĩ maandamanaga mũno, no tuti during that time tutionire ũhoro wa goonism. Ũhoro wa goonism waingĩra na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, tondũ rĩu ĩratũmĩra ũhoro wa goons ta njĩra ĩmwe ya kũgeria kũgiria maandamano. Ĩkũgeria kwendia guoya atĩ mumĩra nĩ mũkũhũrwo, mumĩra biacara cia andũ nĩ cigũthũkio, na magĩka ũguo mareka ũguo nĩgetha andũ a biacara makorwo matirenda ũhoro wa maandamano, tondũ nĩ maramenya gwoka maandamano kwĩ mĩkora ĩkũrehwo na andũ arĩa makumia nĩ andũ a biacara. Arabu wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ a biacara makoragwo marĩ a Kenya ĩno? A majority of them nĩ andũ akũ? Nĩ andũ a Mount Kenya. Koguo thirikari ĩno at the end of the day nĩ ga script ĩnako na ka narrative ĩrageria kwendia, tondũ ona before June 25th mwaka ũyũ nĩ ndĩraririkana cabinet secretary wa ũgima wa mwĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Aden Duale, arũgamire akiuga na nĩ mũkuona maandamano maya rĩ magũkorwo kũrĩa Mount Kenya. Koguo nĩ kaũndũ mabangĩte nĩgetha magerie kuonia bũrũri atĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna na andũ acio angĩ, ndũrĩrĩ icio ingĩ citirĩ na Citirĩ na thĩna. thĩna. Na nĩkĩo wonire mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua aheana directive ĩrĩa aheanire, tondũ nĩonire nĩamenyaga hena kamũbango kau. Koguo in my view gũtirĩ kũhĩtia ahĩtĩtie, nĩ gũtũgitĩra atũgitagĩra, tondũ harĩ na mũbango na mũbango ũtarĩ mwega, warĩ wa gũthũkangia indo citũ na kũgeria gũ create a picture atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩ, twĩna thĩna na thirikari ĩno. No ũma nĩ atĩ nĩ Akenya othe, gũtirĩ ndũrĩrĩ ĩmwe ĩna thĩna na thirikari ĩno ya William Ruto, nĩ Akenya othe mena thĩna. No thirikari harĩa ĩkinyĩte nĩ kũgeria ĩrageria gũthondeka ka narrative nĩgetha ĩhote gũ create kaũndũ ta karĩa ya create 2007 ga 42 against 1. No rĩu thĩna nĩ atĩ kaũndũ kau gatiraingĩrana ũrĩa marenda kaingĩrane, na ndigwĩciria nĩ gakũingĩrana. Bwana Gĩciri, nĩ ũrona ta hena narrative ĩyo ya hihi gũkorwo makĩmũrĩka andũ a Mount Kenya monekane tarĩ o mararũngana kũringana nawe? Rĩu aya nĩo a DCP, nĩo marĩ thirikari-inĩ, nĩo marehire thirikari ĩno. Nĩ tũĩ twanona goons cigĩthiĩ kwa Uhuru mũciĩ, cigathiĩ kwa Raila factory, nĩo maciarire goonism. Gũtiratũraga goonism. No mĩaka ya hau gabere, Bwana Gĩcini-rĩ, nĩ tuonete nyanake na goonism ũrĩa tuonete ihinda rĩrĩ No, rungu rwa aca. President William Ruto? Twarie ma. Goonism ti atĩ nĩ hĩndĩ yoka, no ndĩrarĩ na gĩkĩro ndĩrarĩ na gĩkĩro kĩu kĩnene, tondũ goonism rĩ, ona andũ ta rĩu tũgĩthiĩ maandamano rĩ, macio ta ma 2023 January rĩ, nĩ twaigua nduka nĩ yabunjwo, kũrĩ andũ maiya. Nĩ goonism ĩhithĩte thĩiniĩ wa maandamano. Hĩndĩ ĩyo na nĩ kwĩhitha, tondũ ndĩrĩ ti ngitĩre. Andũ moimĩrire mathi maandamano, no hakorwo harĩ andũ, harĩ ekinaĩ thĩiniĩ wa maandamano macio. Rĩu ekinaĩ acio rĩ, nĩ monire a kũmanyita mbaru. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Na thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire, nĩ tuonire goonism ta yatuĩka official. Ona ndĩrona tarĩ department ya thirikari. Angĩkorwo nĩ mekũhota kũingĩra kanitha, magatunya andũ thimũ, magatunya andũ mbeca, na nĩ mũthenya, magathiĩ goti-inĩ, ũkaigua gũtirĩ mũndũ ũmwe wathitangwo rĩ, nĩ kuonania atĩ anake aitũ hena ndĩnja ĩroka. Rĩu harĩa itara support mĩario ya Gachagua atĩ andũ matikoimĩre rĩ, tũkwaga gũkerwo ũguo mũthenya wa gĩthurano atĩ nĩ gũkoimĩra andũ twage gũthiĩ Ũere andũ gũikia matikaumĩre. Matigathiĩ gũikia kura. Nĩwona nĩ kaũndũ gegũka ũguo goke gatũcemete No arĩ gatũcemete. Na gĩtũmi hĩndĩ ĩyo, Bwana Gĩcini. Ona gĩkĩ akĩrĩ gĩtũmi kĩnene mũno Gĩthurano. Atĩrĩrĩ, mbere no thiĩ andũ nĩ marahũrirwo gwa ĩ kana ca nĩ marahũrirwo. Emwandikiri andũ nĩ maratemangirwo, ĩno nĩ orokara wĩ haha na mwoiga ũguo ĩ tũkoimĩra tũgaikie kura kwĩna ũru kana gũtarĩ, tondũ twagera gacĩra kau tũgeretio atĩ tũkenderio guoya. Nĩwona no tũkĩenderio guoya atĩ nĩ gũgoka nyanake na gũkorwo gũtirĩ nyanake igoka. Wa mbere goons rĩ, goons meguoya mũno, monete andũ kĩrĩndĩ. Meguoya mũno tondũ nĩ makoragwo moimĩte mũciĩ makĩmenyaga matinoka gwĩka wega. Na nguni cimakuaga kinya mĩtĩ ya kũhũra andũ. Koguo niĩ ndi nĩ tumĩrei tũmakore tũmere bũrũri ũyũ nĩ witũ, cokai nyũmba gũtirĩ mũndũ mũkũhũra. No twenderio guoya tũgaikara nyũmba, ndakwĩra ũgaithiaga kura 5,000 ũkaigua nĩ andũ 10 maikia kura, tũtikahotwo. No akiugire atĩrĩrĩ Bwana Gĩcini hĩndĩ ĩyo akiũria andũ maikare mũciĩ akĩmera atĩrĩrĩ, we ikara na kura yaku ũkeyumĩria tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũkĩte ũgakorwo ũkĩ exercise kĩhoto gĩaku gĩa gũkainũkia kĩ angĩkorwo nĩ President William Ruto mũrainũkia. Akiugire ũguo. Oiga ũguo rĩ. Ũcio ũrokĩra ha atĩ no uge atĩ andũ magaikara mũciĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Atĩrĩrĩ, gũgakĩrwo nĩ gũbangĩtwo nyanake ihũre andũ. O ũguo tu. Nĩ gũkoimĩra andũ mahũre andũ na nĩ kura igakorwo igĩikio. Andũ nĩ magagĩikia kura. Rĩrĩa tũrarĩ na Raila Odinga, ndarĩ oiga atĩ gũtikoimĩrwo nĩ andũ. Gũtirĩ hĩndĩ ona Gachagua oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ mwoimĩra rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, mwoimĩra rĩ, atĩ ndũgeterere thirikari mũborithi agũkici. Nĩ oigĩte ũguo kana ndoigĩte ũguo? Koguo nĩ oĩ thiritũ ya mũrũrũngani na thirikari ndĩrĩ yakorwo ĩ njega na ĩkoragwo ĩgĩthũka thaa ciothe. Rĩu thiritũ ĩyo nĩyo ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũkenderio guoya atĩ mũthenya wa ithurano nĩ mũkahũrwo andũ matigathiĩ gũikia kura. Reke tuge mawoni ma wakiri ndeto-inĩ ĩyo. Rĩu rĩ, ngwĩciria Bwana George nĩ areka kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ stretching. Tondũ ngwĩciria ũikia wa kura na ũhoro wa mĩrũrũngano, ndigwĩciria maũndũ macio merĩ nĩ mareka atĩ, nĩ maraingĩrana. Tondũ o ũguo arauga mbere twarĩ kũu, na nĩ gwakiumĩrire you know, machafuko hapa na pale, no kura nĩ yaikirio. Twĩna by election ya Karau. Machafuko macio mahota kumĩra. No andũ marĩ o Olkalau magĩka campaign. Na tũtingĩkorwo twĩ Olkalau tũgĩka campaign okorwo nĩ tũramenya tũtikumĩra gũikia kura. Kana tũkwĩra andũ aitũ atĩ matikaumĩre gũikia kura. Koguo macio nĩ maũndũ merĩ tofauti na gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria wa kĩama political party kĩama kĩnene ta DCP angĩrũgama ere andũ atĩ maumĩre matigaikie kura. Wa mbere ũikia wa kura hau nĩho thirikari ĩthondekagwo na hau nĩho thirikari ĩingatagĩrwo. Koguo ndũngĩkorwo ũkiuga atĩ nĩ mũrarũa na thirikari fulani arabu wĩre andũ aku atĩ matikaumĩre nĩgetha maikie kura. Ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũreka atĩ nĩ ũra make sense ona hanini. No njuge no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa machafuko maya ona tũkiugaga atĩ ũhoro wa Gunism ti hĩndĩ wanjia. Ngũ agree na Bwana George njuge kĩrĩa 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 difference ĩrĩa nene ĩrĩa ĩho nĩ atĩ goons ici nĩ cira protectwo nĩ thirikari. Nĩ tuonete goons igĩthiĩ hand in hand na borithi taũni. Goons ikuĩte mĩtĩ ya macembe, borithi nacio ciĩna bunduki ngari-inĩ magĩthiĩ hamwe street-inĩ mathiĩ gũ confront peaceful demonstrators. Koguo difference nene o ũrĩa njugire hau gabere nĩ reaction ya thirikari ĩno harĩ andũ arĩa maraumĩra kũandamana. Maramakua tarĩ criminals na hau nĩho thĩna ũraingĩrĩra. Magoka magatũmĩra nginya goons. Rĩu ta rĩu maandamano macio ma 25th June, nĩ tũronire borithi especially harĩa Gĩthũrai me kibikibi-inĩ matekĩrĩte uniform na mĩcinga makĩingĩra ũguo mĩtaa-inĩ makĩrathũkagia mĩcinga. Na ũmenye igoti nĩ rĩa already nĩ High Court nĩ ĩheanĩte judgement ĩkauga mũthigari hĩndĩ ya maandamano ndagĩrĩire kuma atarĩ first of all in uniform na ehumbĩkĩte ũrĩa mehumbĩkaga na manyamũ macio twĩtaga balaclavas, mekĩrĩte ma mask. Mũthigari agĩrĩire kumĩra in such a way mũndũ ũcio nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũthigari Na no ũhote kũmũ identify nĩgetha angĩruta waganu nĩ tũkũhota kũmenya nĩ mũthigari fulani wĩna namba fulani nĩwe weka atĩa, nĩwe gĩko waruta kĩu. Waganu ũcio. No rĩu mokaga mehithanĩtie mekĩrĩte plain clothes nĩgetha magana ĩgũkorwo ĩ very hard kũ identify nĩ mũthigari ũrĩkũ weka atĩa, waruta mĩtugo ũcio, mĩtugo ĩyo. Na nĩ kaũndũ thirikari ĩra encourage, tondũ ta ira PS wa Interior nĩ araririe, we arauga gũtirarĩ na abduction, maũndũ mothe mararĩ sawa. Na nĩ tũreyonera TV-inĩ andũ mara abductirwo, marahũrwo, tũramona mathibitarĩ-inĩ. Na actually kũrakorwo na maandamano mangĩ kũrĩa Mathare ma kũandamana, andũ makĩenda kũmenya andũ aya maranyitirwo rĩ, maratwarirwo kũ. Na maandamano macio ma gwĩtia accountability, kũroragwo mũndũ na andũ angĩ erĩ mareka atĩa, maraumizwo. Koguo ndigwĩciria thirikari ĩno hena handũ ĩgũkinya yũke to its senses as far as maũndũ ma maandamano are concerned. Ndawa ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ njũĩ bwana George nĩ agwĩtĩkĩrania naniĩ, nĩ kũruta thirikari ĩno gĩtĩ-inĩ, twĩkĩre thirikari Tũgũcoka o hau tũrĩ nawe. Ngũrie kĩũria rĩu, ona ngwĩtua host, ngũrie kĩũria, ngũrie kĩũria, ngũrie atĩrĩrĩ, andũ makiumĩra gũikia kura kana me raini-inĩ ta haha Nairobi Primary rĩ, nduthi ciũke igere hau rĩ, ciĩna thigari cirathũkie mĩcinga rĩ, kura icio nĩ igaingĩka? Of course, kũngĩkorwo na issue ta ĩyo rĩ, nĩ makũ interfere na Very the normal good. process. Kĩonereria kana andũ acio gunsimu rĩ, nyanake icio, wĩra ũrĩa mangĩthiĩ manyitanĩte na thirikari rĩ, nĩ kũgiria kura cikio wega. Na we nĩ ũronire haha Suluhu atĩ kinya kũndũ kũmwe ararĩ na 1000%, tondũ rĩrĩa mwagirio kũrũrũngana rĩ, no mũkagirio ũndũ ũngĩ ũngĩtoria thirikari. To thirikari nĩo ĩgerie njĩra ĩrĩa ĩka make sure kura nĩ ciatarwo, gũtiuma na mbara thĩinĩ wa mũikĩrio wa kura. No turnout ndĩnoimĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tuge andũ nĩ mathiĩ gũikia kura hau ũguo wauga, angĩkorwo nĩ Moi Primary, nĩ mona hena andũ mena boda boda marahĩtũka hau mahana goons, ũguo nĩ kuga hena wagagu waingĩrio. Ona Andũ nĩ mabatiĩ gwĩka atĩa? Not turn out, maikare mĩciĩ meyumĩrie. Koguo between now na 2027 rĩ, nĩ atĩa gũbatiĩ kũhanĩka nĩguo kũrigĩrĩria atĩ andũ nĩ maguoyohio atĩ ũndũ matekwĩyumĩria? Nĩ kũhe thirikari mĩkana. Mĩkana, nĩ ũraririkana hĩndĩ ya Gen Z, he hĩndĩ guokire ngunzi na mĩtĩ, makenyerio nĩ ngunzi, makĩinga makĩingatwo. Ona ngunzi icio kũmacina atakĩrĩ ũhoro, kũngĩhe andũ atano kura nĩ igaingĩka, gũtirĩ hĩndĩ mangĩũka. No mũtwenderio guoya, ndakwĩra ũguo atĩ anga anga tũraigua ta gugo nĩ ka information gakaheanwo, nĩ ũhoro ũkaheanwo. No na ĩyo nĩ pointer ndĩrakũhe niĩ, tondũ nĩ ũronire mbere nothi nĩ kwahotirwo nĩ UDA, na angĩkorwo warĩ kuo rĩ, nĩ mũĩ ũrĩa mwekirwo kinya mũtarĩre-inĩ wa kura mũtianguagĩrĩria. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thirikari, andũ arĩa mareka ũguo, kĩonereria kĩao kana kĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ gĩkahinga rĩrĩa andũ makaga turnout. Nĩ turnout nĩyo nĩyo yugaga atĩ nĩ kuma na gĩthurano. Ta rĩu mũngĩkorwo polling station ĩmwe yagĩrĩirwo gũikia andũ 5,000 rĩ, moimĩre ĩmwe rĩ, ĩyo ti na ũmenye ti bũrũri wothe, nĩ kũrĩa mũratanywo. Niĩ ndĩragitĩra in future. Nduona ona mũndũ ahanda mboga rĩ, nĩ ekĩraga gĩthugu mboga-inĩ ĩkĩ, mũndũ kĩhana ũguo kĩmakia thia thia cioka ciona he mũndũ cigeka atĩa. Rĩu nĩkĩo twĩkĩrĩirwo. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa gĩthurano gĩa thayũ. Nĩ mũronire tũgĩka gĩthurano gũgakorwo atĩ peace, thayũ ũrarĩ igana kwa igana, to gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga rĩ, no ngahe mũndũ ekirwo ũndũ ona ũmwe. Twarĩkirie gĩthurano nĩ kũronania Atĩ nĩ kũrĩ andũ marathugunda maũndũ macio matagĩrĩire, andũ mage thayũ, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta thayũ. Ta rĩu tũngĩhingĩrwo nyũmba ĩno tũtinde gũkũ tũtikuma rĩ, nĩ twaga thayũ. Ĩ? Nĩ twaga wĩyathi ũcio atĩ ũreka ũrĩa ũkwenda. Thayũ, thayũ, thayũ. Ũcio nĩguo wagĩrĩire. Na ndĩrakwĩra ngunci icio tũciũkĩte igũrũ na nĩ aya mahandire mokĩte What do mũgũtua you mean? Aya nĩo mahandire. ĩ andũ a DCP Kũhanda nĩo ma- Mahandire atĩa? Ĩ mwĩ thirikari-inĩ akĩrĩ inyuĩ mwanjirie ũhoro wa ngunism akĩrĩ ona kaĩ ndĩrahitha ndĩrakĩrorwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩa mbũri cia Uhuru ciairwo Mũthenya na borithi irũgamĩte hau. Kaũndũ gaka gokire nĩ ta mwarĩ na rũhonge mwathondekire ũguo muoya thirikari atĩ ũrĩa mũrĩkaga. Ĩ rĩu ĩthiĩte ĩgĩkũraga ĩgĩkũraga tondũ rĩu mũndũ aheagwo ngiri agacoka nyũmba wathiĩ wagagia. Ta rĩu anake acio maranyitirwo rĩ, ũranyitwo ũheo bond ya 100,000, ũrahetwo ngiri ũtũre industrial area gũtirĩ mũndũ wĩna bata nawe. Tuoniei tuta ũcio mwahandĩte nĩgetha tũthi twambũranie kũu guothe, tondũ anake arĩa magoka Keno Murang'a kwa mũhiano kũhũra andũ rĩ, matikoima kũnene, makoima o kũu. Goonism nĩ ti, ti, matirĩ structures onawe nĩ ũĩ ũguo, nĩ andũ a kuoywo magekĩrwo kĩrori magathiĩ kũhũra andũ arĩa angĩ. Mangĩcinwo erĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ hau rĩngĩ. No mwatwĩra tũikare nyũmba, tũrĩikara nyũmba tũkore nduka gũkũ Nairobi na matuka marĩa mangĩ Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ mabunjirwo mothe tondũ tũikarĩte nyũmba na ngari citũ. Okay. Ah, wakiri nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩcokia ũhoro ũcio tondũ bwana Gĩci nĩ auga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwakorirwo mũkĩhanda ũhoro wĩgiĩ Goonism mwĩ thirikari-inĩ. Reke njuge ũũ, first of all, kĩama kĩa DCP nĩ hĩndĩ kĩranjirie, ngwĩciria rĩu kĩna mwaka ũmwe na mĩeri kadhaa. Na for example ta niĩ, niĩ ndiarĩ UDA. In fact mũndũ ta niĩ gĩthurano kĩu gĩa 2022 ndarĩ mwena wa Azimio, ona niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa maikĩirie baba kura. Koguo kĩama kĩa DCP ti kuga although kwĩna arĩa makĩrĩ UDA magĩũkĩte, ti kuga atĩ DCP nĩ kĩama andũ othe arĩa me DCP marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Arabu wa kerĩ, okorwo acio ũrauga arĩa marĩ UDA arĩa me DCP thaa ici nĩo marĩ na ũgunism na nĩ makĩeherire thirikari-inĩ rĩ, ũgunism ũragĩthiĩ na mbere nĩkĩ? Nĩ kũmaanisha arĩa marĩ na ũgunism ona thirikari ĩno ĩkĩanjia, no o me thirikari-inĩ ĩyo na no o marathiĩ na mbere na kĩ? Na ũgunism. Tondũ for example o tũkĩaragia hau rĩ, ũrĩa warĩ cabinet secretary wa interior rĩ, arĩ the current deputy president. Nĩwe wanyitĩrĩire rũhonge rũu rwa security. Koguo okorwo kwarĩ na maũndũ ma insecurity rĩ, nũ wagĩrĩire gũkorwo liable kana kũrio aheane ũigĩrĩrĩki? Nĩ ũrĩa warĩ docket-inĩ ĩyo ya kĩ? Ya interior. Na ũcio warĩ docket-inĩ ya interior rĩ, nĩwe deputy president wa Kenya ũmũthĩ ũyũ. Na ũhoro wa goonism rĩ, no ũrathiĩ na mbere in fact ũhoro wa goonism nĩ gũthiĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo wĩ even bolder na more serious ona gũkĩra ũrĩa kwarĩ hau gabere. Kwoguo arĩa marĩ na ũkora na goonism thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩanjia, no o me thirikari-inĩ ĩyo tondũ goonism ũcio no ũrathiĩ na mbere na ũthiĩte nginya ũgĩtuĩkaga even worse tondũ rĩu goons rĩu cituĩkĩte nĩ ta arĩ cio cirathana bũrũri-inĩ ũyũ such that nginya nĩ ciraheo state protection. Koguo niĩ ũrĩa ingĩra bwana George nĩ atĩ acio arĩa mabangaga ũhoro wa goonism na ũkora no o me thirikari-inĩ ĩyo na no o marathiĩ na mbere na gũbanga. Arĩa maumire matiarĩ na ũhoro ũcio tondũ maumire na ũgunism ũcio no ũrathiĩ na Ũrathiĩ no na mbere. no ũrathiĩ na mbere. In fact actually ona nĩ kũhũrwo marahũrwo nĩ thirikari o ĩyo. Koguo kuga atĩ ithuĩ DCP nĩ ithuĩ twarehire ũhoro ũcio, that is not factual at all. Tondũ wa mbere o ũguo ndauga, arĩa me kĩama-inĩ kĩa DCP ti kuga atĩ othe marĩ thirikari-inĩ ĩyo. Kwĩ arĩa matarĩ kuo na nĩ aingĩ, na kwĩ arĩa marĩ kuo arĩa monire maũndũ ũrĩa maratwarithio thirikari-inĩ ĩyo rĩ, Matiratwarithio wega, makĩeherera makĩeherera mĩtugo ĩyo mĩũru na makĩmĩtiga o thirikari-inĩ o ĩyo, na mĩtugo ĩyo mĩũru noyo tũrathiĩ na mbere kũmĩona nginya ũmũthĩ ũyũ. Thengio wakiri, na nĩ tũrathiĩ na mbere gũteretanga maũndũ matiganĩte makonainie na bũrũri witũ wa Kenya, ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya, reke tũikirie oro hanini, thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature! In it for Kurtza! Fabulous strike! The world champions. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau Kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria Alo. na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan, tunawakilisha milele. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũthiĩte wega mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, mwerekera wa ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kwĩyara, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, thirikari gũkorwo ĩgĩũkĩrĩrwo, ũnyitani wa mĩgwate, ũrĩa makorirwo makĩdeal na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ya kũririkana arĩa othe makorirwo magĩte mĩoyo yao thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũtetia Finance Bill kana watho wa kĩgĩna wa 2024, makĩria ma andũ 60. Na nĩ ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere gũtwarithia na mũndũ ũgwĩtwo George Gĩcini, ũrĩa nĩ mũteti, na ningĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri Patrick Kung'u. Na tũgĩũka harĩ we Gĩcini rĩ, hena mĩario tũkoretwo tũkiuga tũkĩigua kuma kũrĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro, na hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkorwo na mũtugo wa kũrekereria mĩario kũringana na ũndũ ũrĩa ũramabĩva kana ũndũ ũrĩa ũrĩ convenient kũrĩ o. Na nĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka rĩu arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, ti othe of course, tondũ ũngĩrora mwena mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ akoretwo arĩ consistent gũtetera angĩkorwo nĩ ihoto cia ũmũndũ, mĩario yake nĩ ĩkoretwo ĩ consistent. No rĩu tũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, for instance, ndiramenya ũrĩa ũrakua mĩario yake, nĩ akoretwo agĩtetia thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Nĩ akoretwo agĩtetia thirikari hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ihoto cia nyũmba cia mohoro, nĩ ũkoretwo ũkĩona. Na rĩu ũkona towe wika, nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ angĩ, ona angĩkorwo nĩ President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa president, na rĩrĩa augaga nĩ arokĩrĩrwo nĩ thirikari ya President William Ruto e mũnini wake, akonekana nĩ ararũgama mũno, nĩ ararũgama mũno na Wanjikũ, nĩ arenderera mũno kĩhoto kĩrũgame. Mĩario ĩno ũramĩoya na njĩra ĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa Gachagua akoretwo akĩaria na gũkorwo arĩ we ũrarũgama na kĩhoto kĩa mũingĩ hihi? Ingĩcoka kĩama-inĩ gitũ kĩa mũtongoria ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũtiga, Raila Odinga. Raila Odinga nĩ arĩ very consistent na ũrĩa arenda na ũrĩa aroiga. Nĩkĩo kĩama kĩa ODM gĩtekaga ũndũ. Ndũkariganĩrwo kĩama kĩa ODM, Uhuru arĩ wakĩo, Ruto arĩ waho, Mudavadi arĩ waho, name them, othe managerera kĩama kĩa ODM. Tondũ nĩ movement na movement ndĩthiraga ũguo. Ona rĩu nĩ ũrona nĩ kũrĩ andũ mararũgamire handũ marakinya, movement ĩrathiĩ ĩrathiĩ na mbere, tondũ gĩkuũ kĩa Raila nĩkĩo kĩraciarire Sifuna akorwo akĩmenyeka na tuone ta ena ũndũ ũcio. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrũgama na kĩhoto. No rĩu ndoka mwena wa Gachagua, Gachagua nĩ arĩ advantages na disadvantages, tondũ e mwena ũcio, e mwena ũcio na akaũgitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ingĩoya mĩario yake rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ kũringana na andũ a mohoro, kũringana na mĩrũrũngano, nĩ atũhinyĩrĩirie mũno mũno mũno, na nĩ mokagĩra tene kũ make sure atĩ mĩrũrũngano ĩyo nĩ yahatĩrĩrio. Hĩndĩ ĩyo na President Ruto ndaragia, Gachagua nĩwe woigaga nĩ tũkũ make sure gũtirĩ mĩrũrũngano, na mwoka borithi, borithi itiroka kũmũkumbacĩria, ciroka Kũng'ethanĩra na inyuĩ. Kũng'ethanĩra na inyuĩ. No rĩu mĩario yake thikũ ici rĩ, nĩ ya opposition. We nĩ ena ga script kega, he andũ arathoma akona opposition ũrĩa ĩthiaga, tondũ ndarĩ akorwo kuo, no ithuĩ nĩ tũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ. Ũkona nĩ aroiga maũndũ marĩa rĩu mena opposition, ũrĩa Wanjikũ emũhatĩrĩrie, no e mwena ũrĩa ũngĩ aragia ta e thirikari-inĩ. Rĩu araria ta atarĩ thirikari-inĩ. Ona agĩkwo impeachment, he handũ oigire, akĩra President Ruto korwo no amuohere, ndiũĩ wakiri kana no ũririkane, akiuga oherwo marutithanie wĩ marutithanie wĩra. Nawe nĩ oigaga matiganire nĩ maũndũ marĩa Ruto ekaga. No he handũ ndĩyũragia ngirĩte ũguo, ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ma Gachagua nĩ oimire thirikari-inĩ, andũ arĩa atwarire thirikari-inĩ rĩ, maybe one or two moimire. Ta rĩu candidate wa Oro Karau arĩ PA wake wa obici na nĩwe ũrarũgama Karau. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ andũ aingĩ thirikari-inĩ atwarĩte ta Gachagua, matirĩ moima. Nĩ mũtumia waingatirwo no nĩ atigire ciana. Koguo ciana icio rĩ, no cimũheaga ũhoro, ona no cimũinũkĩrie mũgate, nĩ nĩwe nyina. Intel. Ya, rĩu no mũhaka makiugage atĩrĩrĩ, reke tuohere maitũ, tũboco tũtũ ĩ, ndageke atĩa, ndagakue. Ndagakue. Ndĩraiguire oiga atĩ Jubilee nĩ hurumbarũ ndune. Agreed, no hurumbarũ ndune. No nani rĩ, ndĩ mwanasiasa rĩ, onayo DCP ĩyo yanyu rĩ, akĩrĩ hurumbarũ ya green. Tondũ rĩrĩ, tondũ tũngĩthiĩ oro Karau rĩ, right now rĩ, tũthiĩ oro Karau rĩ, Methu nĩ secretary general wa kĩama kĩa DCP, no nĩ senator wa kĩ? Wa UDA. Wa UDA. Karũngo wa Thang'wa taguo. A Wanjikũ wa Mũhĩa. No, no, wambĩrĩirie trend ĩyo. Ti kwanjia. Ndĩambĩrĩirio rungu rwa President William Ruto. Atĩrĩrĩ, ti kwanjia, ĩno nĩ ma. Ndĩraria ũhoro wa kiugo ma. Kaya yanjirie hĩndĩ ya Ruto, ndĩraria ũhoro wa ma. Raila rĩrĩa erirwo Mahĩtania na Wamaru Athĩka ekire atĩa? Athire akĩricaini MP wa, wa Lang'ata nĩguo na agĩcoka agĩthurwo na kĩama kĩrĩa endaga. Ta rĩu oro Karau DCP nĩ UDA. UDA nĩ UDA. It is an internal matter. Ona harĩa mũratwĩra atĩ kwĩna United Opposition, Martha Karua nĩ arũgamĩtie mũndũ, mũndũ etirwo Jubilee nĩ marũgamĩtie mũndũ, DCP nĩ marũgamĩtie mũndũ, no moimĩra harĩa nĩ United. Mĩario ya kĩama, mĩario ya Gachagua rĩ, nĩ tũkwenda tũmenye kana nĩ ĩrateithia opposition na tũ nĩ mĩario tũraria haha rĩ, mũndũ akĩũrĩra ũndũ rĩ, nĩ aroragwo e haraihu akamenyeka nĩ kwathiĩte. Ta rĩu ndĩronire athiĩ UK aroiga athiĩ mĩeri ĩno, no anina wiki ĩmwe no gũcoke Aracoka. aracoka. Acoka rĩ, cira wake wa impeachment wathira rĩ, hau wakinyire rĩ, nĩ magĩcokete igoti-inĩ rĩ, aroiga egũthiĩ wa Munyoro thikũ 45. Ũcio nĩ mweri ũmwe na nuthu. Na wĩna mbara, wĩna battalion yaku ĩ barabara. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ndĩronire Narok mwanyita kura 10,000 mũtiathire. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ ndona Gachagua abangĩte thabarĩ ya Ol Kalou. Na gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩatigia kĩ? Nĩ wiki igĩrĩ? Nĩ Gĩatiga ciumia wiki igĩrĩ. igĩrĩ. Exactly, Na ndarĩ ciumia athiĩ. igĩrĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ harĩ ũndũ oĩ tũtoĩ? Ndamũro, reke ndĩkie. Kaĩ harĩ ũndũ oĩ tũtoĩ? Tondũ ũngĩthiĩ ũgaikare thikũ 45 weherere mbara. Nĩ ndĩrona steam. Nĩ ndĩrona Steam ĩrĩkũ ĩyo? ĩyo Kũringana yake nawe. ya gũkĩra akoiga one term. Nĩ hĩndĩ arokagĩra akoiga one term. Nyamũ ĩyo kaingĩra kinya na kũu mahũri-inĩ. Although one term nĩ ithuĩ twakĩrehete andũ a ODM ĩ, aroka aramĩoya ĩratuĩka yake. Hihi thabarĩ ĩno ya opposition rĩ, tũ ti nguhĩ, nĩ ithuĩ tũrona ta ĩ nguhĩ. Nĩ ndaihu mũno. Raila Odinga aratugire kĩama kĩa ODM for 20 years. Reke tuge nĩ kĩhuĩte rĩu tũ ndarĩ ho. No nĩ aragĩthondekete gĩgakorwo gĩkĩte atĩa? Kĩnyitanĩte. No inyuĩ a DCP ta rĩu wanjĩra wĩ wa Ruiru. Angĩũka ugĩte wĩ wa DCP oke athure mũndũ ũngĩ rĩ, we gũtirĩ ũndũ ũgeka. Nĩ okĩte Limuru akoiga ena gĩtungati gĩtagwo Mwathi. Agathiĩ Kiambu akoiga ena gĩtungati gĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa. Mũndũ ũrenda gũkarũgama na DCP rĩ, nĩ agathiĩ kũrũgama. Na already nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, kwĩrĩtwo andũ arĩa marĩa impeachment nĩ mamũkunyanĩire. Nĩ akunyanĩria kĩ? A rũrĩrĩ. Koguo already rĩ, hakiri-inĩ cia kĩama kĩu kĩanyu rĩ, nĩ mũtuĩte ng'ania nĩwe ũkarũgama kũna. Ng'ania nĩwe ũkarũgama kũna. Reke tũigue mawoni ma wakiri ũguo wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ hihi Gachagua he ũndũ oĩ tũtoĩ, ũhoro wĩgiĩ thutha wa cira wake wa impeachment gũkorwo ũgĩkindĩrwo na gũkorwo we agĩcoka wa Munyoro 45 days na maũndũ maya mothe. Hena ũndũ hihi oĩ tũtoĩ na inyuĩ andũ a DCP moĩ tũtoĩ? Well, reke njuge atĩrĩrĩ, wamenya siasa rĩ, siasa ĩkoragwo ĩhuana mbara. Na rĩmwe nĩ ũiguaga ma general makiuga mbara ndĩhotanagwo rĩmwe kĩwanja-inĩ andũ makĩrũa, mbara ĩhotanagwo rĩrĩa andũ maikarĩte handũ magĩ strategize. Koguo ona siasa-inĩ he kahinda ga gũ strategize na he kahinda ga kumĩra. Ndũngĩkorwo tu wĩra waku no kumĩra kumĩra kumĩra, no ndũracoka na thutha kwamba kũrora maũndũ na bũrũri ũrĩa wĩikaire gĩsiasa nĩgetha ũhote gwĩbanga. Ĩyo nĩ strategy. Na tokorwo hau nĩho andũ aya a ODM makĩgwagĩra mtihani, tondũ matiacokaga na thutha gwĩka kĩndũ gĩtagwo strategy, mebange after kũrora. Rĩu nĩ twaumĩra, twaumĩra mĩeri ta ĩtatũ ĩtandatũ mfululizo na twa mobilize twarĩrie andũ. Wĩ ta mwanasiasa mũgĩ nĩ wagĩrĩire gũikara thĩ rĩu wambe ũrore, wone wĩra ũcio wamba kũruta mĩeri ĩyo ĩtandatũ rĩ, Nĩ watuĩka effective. Na okorwo ndũnatuĩka effective rĩ, nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũhote kũ improve? Rĩu ta gĩthurano kĩa mbere twarĩ kũu, although gĩtiarĩ gitũ kĩa andũ a DCP, gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩa DP. DP, yes. Twathiaga hau kũu kũmateithĩrĩria, na he maũndũ marĩa tuonire na he maũndũ marĩa twahotire gũthoma kuma gwĩ gĩthurano kĩu kĩa mbere. Na strategy ĩrĩa yatũmĩrirwo gĩthurano-inĩ kĩa mbere no mũhaka ĩngĩcenjio nĩgetha tũtuĩke successful gĩthurano-inĩ kĩa kĩ? Kĩa Ol Kalou. Koguo na mũthũngũ nĩ augire, "You can't do something in the same way and you expect expect different different outcomes." results. Nona koguo ũrĩa twe conductire mbere, tũtingĩthiĩ twĩ conduct the same same way gũkũ Ol Kalou na twĩcirie maumĩrĩra nĩ magwĩka It atĩa? is even worse. Nĩ ma maumĩrĩra nĩ magwĩka atĩa? Nĩ magũcenjia. Koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, ciaca-inĩ nĩ harĩ kahinda ga kumĩra na ũhũre ciaca umĩrĩte na hinya, na nĩ harĩ kahinda ga gũ retreat, wambe wĩke strategy. Na mũtongoria witũ wa DCP Rigathi Gachagua, kĩrĩa areka thaa ici nĩ gũ strategize. E harĩa wa Mũnyoro thikũ icio 45 araugire aracemania na andũ, akamathikĩrĩria mawoni mao nĩgetha ahote kũ strategize ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na gĩkorwo na hinya, na hinya makĩria. No wakiri agĩ strategizaga rĩ, ũndũ ũyũ ũraiga ha the entire united opposition, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ekuma kana ekwehera hanini, hĩndĩ ĩrĩa anakorwo nja wa bũrũri kana egũthiĩ maũndũ-inĩ make ũguo athiĩte, tuonaga united opposition yathiĩ thĩ. Tũtirona angĩkorwo nĩ campaign, matikoragwo na mayo marĩa Hau nĩ ma na hau nĩ ngũ agree nawe 100%. Hinya ũrĩa His Excellency Rigathi Gachagua akoragwo ekĩrĩte opposition ndũngĩ ignore. Na actually ona arĩa mamwĩtaga mũtongoria wa opposition matikoragwo makĩhĩtia, tondũ out of all those leaders nĩwe wĩiguĩkaga wĩna hinya mũno na nĩwe ũhotaga gũ challenge thirikari ĩno ya William Ruto ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ thirikari ĩreka maovu ta ĩno ĩkwenda mũndũ very strong ũrahota kũng'ethanĩra nayo. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ observation ĩyo nĩ accurate, nĩ accurate mũno, atĩ kahinda gaka karĩa tũrĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa wa gĩciaca bũrũri-inĩ ũrĩa ũroneka nĩ tarĩ we mũtongoria ũrĩa main wa opposition. That is an accurate observation. Na atongoria aya angĩ mangĩgĩka atĩa? Well, nĩ tũkiugaga andũ matihuanaine na strategy na style cia leadership. Itihuanaine. Citihuanaine kũrĩ atongoria othe, na hau nĩho ũkĩonaga rĩu the use ya gũka na kĩndũ ta gĩkĩ tũragĩta united opposition, tondũ o mũndũ o mũndũ ararehe strength ciake metha-inĩ, magoka hamwe nĩgetha rĩu mahote gũthiĩ na mbere ta team ĩmwe. Interesting. Aha, ndĩtue Gĩcunjĩ. Host kidogo rĩngĩ nĩgetha O rĩngĩ. Ĩĩ, tũgathiũrũrũka ũguo tũkwĩra we ngũrie rĩ, angĩkorwo he ciugo waria ndona nĩ ciama atĩ opposition ĩrĩa ĩkuo ĩyo united tiga na Linda Mwananchi nĩ Gachagua ũtongoragia, ena hinya mũingĩ mũno. But he is an impeached person. Reke ndĩmwĩte person, ndige gũtuĩka president. He maũndũ atangĩka atongoretie thĩinĩ wa mbũtũ rĩ. Mbũtũ ĩtongoragio nĩ njamba ĩna maũndũ mothe, ĩtarĩ na mĩhĩngo ĩkĩrĩtwo ta rĩu rĩ. No ndangĩtongoria na akorwo agĩpush mũndũ ũngĩ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu rĩrĩa athiaga rũraya rĩ, united opposition nĩ gũkua ĩkuaga ya no ndĩmũhe credit atĩ nĩwe mwene atĩ angĩgetĩkĩrio nĩ magoti arũgame rĩ. Well, no arũgame nginya thaa ici. Angĩgatuĩka nĩ akarũgama rĩ. No arũgame nginya thaa ici. Githĩ tuwe ũgakĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa aingĩ? Ĩ koguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ magatonya nyũmba na nĩ oigaga wega mũno mũigĩrĩre kuraha. Akamba oigaga ciake nĩ mũgwanja inyanya, ĩ akoiga cia Kalonzo nĩ igĩrĩ, cia Matiang'i nĩ ĩmwe. Mũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ. Mũgakorwo mbere yake, nĩwe mbere yake. No na harĩa hangĩ tũgacoka na hau thutha tũkona nĩ mũhagũre. Rĩu ithuĩ twamũrũmĩrĩra rĩ, twamũrũmĩrĩra andũ a Mount Kenya. O irima rĩrĩa twathiĩte norĩo tũrenda gũcoka tondũ ndarĩ na ũtheri. No oke atwĩre atĩrĩrĩ, ndoiga nĩ Sifuna ũkũmwatha, ndoiga nĩ Matiang'i ũkũmwatha, no tũtingĩmũria ciũria. Aca, reke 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 ndĩkie. Nĩ hinya ũrĩa enaguo, ũrakiuga ena hinya. Atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, Ũguo nĩ kuga andũ a Mount Kenya no mamũrũmĩrĩre Yes, blindly Gachagua nĩ matekwenda baba kũmenya. wanyu. Nĩ bread winner. Ndigwĩtĩkĩrania nake hau. Nĩ mĩario twĩ nayo, nĩ opinion twĩ nacio haha. Nowe watwĩra mahinya make na nĩ ma tũngĩthiĩ metha-inĩ rĩ, no ũrũmĩrĩirwo nĩ andũ arĩa aingĩ. No tũkoria atĩrĩrĩ, ndĩũrie nĩ kũ tũrorete gĩtarũ kĩa Mount Kenya? Tondũ rĩrĩ, ikĩro cia mũtongoria rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩrwo atĩrĩrĩ, tũrenda mũtongoria mũthomu, tũrenda mũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩku. We mwenyewe rĩ, ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku tondũ he mĩhĩngo ekĩrĩtwo nĩ thirikari. Reke heane kwa ngerekano ĩngĩ, nĩ ta headmaster wa thukuru merĩtwo mageke kĩgerio nĩgetha atuĩke, meke interview nĩgetha atuĩke principal wa secondary. No athiĩ harĩa rĩ, akorwo maratathi marĩa atwara rĩ, matirĩ na ũigĩrĩrĩku, ti mega. No ngangĩgĩtuĩka No principal. atakĩrĩ we ũra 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 hĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Tamba ũrũgame. Reke tũigue Reke wakiri njĩre bwana ũgĩthiaga George. na Reke mbere. ndĩkie harĩa ngugaga. Gachagua hĩndĩ ĩyo ararĩ UK aroigire atĩrĩrĩ, we nĩ arĩkĩtie kũmenya nĩ akarũgama na aretha ũigĩrĩrĩku wa kĩ wa running mate. Nĩguo nĩguo ũigĩrĩrĩku wa running mate aroka. Ona haha aya DCP na acio angĩ rĩ, mũratwĩra mwĩ united, no ithuĩ nĩ tũronera 18, inyuĩ mũtirĩ united. Tũgũkorwo mũrarĩ united, mũngĩratonyire nyũmba mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wa karau nĩ ũyũ. Ithuothe nĩ tweka atĩa? Reke Okay, njokerie wakiri, George. wakiri, aha. Nyambe njĩre George atĩrĩrĩ, wa mbere gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria tiwe wĩraga andũ direction ĩrĩa makũrora. Andũ nĩo makoragwo already madecidĩte mwena ũrĩa marathiĩ. Mũtongoria mũgĩ aka-align-a na andũ kĩrĩa mareka atĩa, kĩrĩa andũ marenda. So first of all, ti atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwĩra akwĩra andũ. Nyanjie na principle itũ ya kĩama DCP, ni sikiza wa Kenya. Na kĩrĩa areka thaa ici harĩa wa Munyoro nĩ gũthikĩrĩria arathikĩrĩria andũ. Koguo we ndagũka atĩ amwĩre kana atwĩre atĩ ndĩrenda twĩke ũũ. Nĩ gũthikĩrĩria agũthikĩrĩria andũ, ũrĩa arathikĩrĩria andũ. Aigua andũ ũrĩa marauga rĩ, acoke a make decision akiuge rĩu nĩ ndathikĩrĩria andũ akwa, maranjĩra 1 2 3, na ĩno nĩyo direction ĩrĩa tũgwĩka atĩa, direction ĩrĩa tũgũbuata. Na thĩinĩ wa Mount Kenya ũguo nĩguo ũtongoria ũkoragwo ũhuana. Nĩ njũĩ bwana George atũrĩte ODM kũrĩa mũtongoria ũmwe augaga direction ĩno na andũ othe mageka atĩa, magabuata direction ĩyo. No thĩinĩ wa Mount Kenya maũndũ matihuana ũguo. Na gũkiuga atĩ United Opposition atĩ tũtirĩ hamwe tondũ nĩ tũngĩrarutire candidate ũmwe. Well, principles nĩ maiguanĩte magakiuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ twĩna candidates na meho ta ciama ici cia United Opposition, reke andũ mathiĩ mathimane hinya all colour ĩyo, tuone nũ wĩna kĩ, nũ wĩna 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 kĩ ĩtagwo muscle, icoka, tuone nũ wĩna icoka nĩgetha ona andũ makĩheane gĩtĩo. Second, bwana George nĩ aratũingĩrĩra mũno twĩ ta andũ a DCP. No reke reke Ona reke ndĩmwĩre ũngĩkĩnyingĩrĩra. Reke ndĩmwĩre ũũ, rĩu ũramenya ona kaba ithuĩ, at least ithuĩ nĩ tũramenya twĩ andũ a DCP kĩama registered. Rĩu nde compare na andũ a mwena ũcio wake a Linda Mwananchi, Matiramenyeka kana me ODM, matiramenyeka kana Linda Mwananchi ĩno nĩ kĩama, gũtiramenyeka kana nĩ vuguvugu kana nĩ kĩ, o ene matiramenya nĩ kũ mathiĩte. Tondũ marauga me ODM no matirĩ ODM-inĩ. So ũgĩũka kwaria ũhoro wa political parties na direction ĩrĩa political parties cirathiĩ rĩ, actually inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ handũ harĩa horu biũ. Tondũ first of all, kĩama kĩrĩa mũrauga mwĩ part yakĩo gĩ thirikari-inĩ. No mũrauga inyuĩ mũtirĩ thirikari, mũtirĩ thirikari-inĩ. Second of all, mũgakiuga mwĩna vuguvugu. Vuguvugu ĩno rĩ, tũtiramenya ĩrorete, nĩ ĩrakiuga yes nĩ ya one term, na he arĩa marauga atĩ nĩ makũrutithania wĩra na ithuĩ andũ a United Opposition. No thĩinĩ wa vuguvugu ĩyo rĩ, kũrĩ ona atongoria aingĩ marauga aca, tũtikũrutithania wĩra na United Opposition. So ũkona okorwo he movement ĩraheana different signals na ĩrarehe a lot of confusion, nĩ vuguvugu ĩyo Bwana ya Gichin, Linda nĩngĩenda Mwananchi. ũtherie ũguo, na ngwĩciria nĩ ngathĩti ya Standard ĩgũtambũrũkĩtie ũhoro ũcio wĩgiĩ Linda Mwananchi harĩa mũrĩ. Nĩ gũkoretwo tũkoretwo tũkĩigua mĩario ĩtiganĩte, mũkonekana mũtiraiguana. Linda Mwananchi mũrũgamĩire ha? Mũrĩ o Itanacokia ODM, hau rĩ. Mũrenda gũthiĩ ha? Mũrenda Itanacokia kũrũgamĩra ha? Hau rĩ, ona kũiganania DCP na ODM nĩ ũtukũ na mũthenya. Ũmenye ithuĩ twĩ na mbunge makĩria ya ite, inyuĩ mũtirĩ muona ona ũmwe. Nĩ hĩndĩ rĩu mũrageria kuona ũmwe ũcoke wĩigananie. After how many years? Doesn't matter. Nĩkĩo tũtingĩiganania DCP. 2027 nĩrĩo rĩgakorwo rĩrĩ litmus mbere, test. twĩna mwaka Mwatigia ũmwe. Mwatigia mĩaka 20 Matigia. Gwaka kĩama kĩgĩe na structures. Inyuĩ ona mũtirĩ structures. Ũgũkompea atĩa mũndũ wa mĩaka 20 kĩndũ na mwana wa mwaka ũmwe? Very good. Thiĩ na mbere, Ndwagĩrĩirwo Gichin. kũiganania. Exactly. In any succession, ona wĩ wakiri nĩ wonaga wiru mũrĩ a nyina ũmwe nake baba wanyu akua mũkanjia mbara, no hena wi ndũngĩhota gũkararia atĩ ODM gũtirĩ mbara. Kwĩna mbara, no nĩ mbara in the right direction. Sifuna arũgama oigaga, "Mimi Sifuna wa ODM." Ndarĩ oima, ona niĩ ndirĩ ndoima ODM. Tũtirĩ tũrakinya gĩkĩro kĩu gĩa kweheranĩrĩra. No mwĩ thirikari-inĩ. Kaĩ UDA ĩtarĩ thirikari-inĩ? Kaĩ inyuĩ mũtarĩ thirikari-inĩ? Ngwĩrire ihĩ nĩ mwatigire. Tũtirĩ thirikari-inĩ ithuĩ. Uu, eh? Tũtirĩ thirikari-inĩ. Mũtikĩrĩ thirikari-inĩ atĩa? Ndakũria kĩũria atĩrĩrĩ, Tũtirĩ thirikari. Methũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Tũtirĩ na Ndambũrũgame. Tũtirĩ na agreement na thirikari ya UDA. Atĩrĩrĩ, kũngĩtanwo kĩama. mũcemanio ma MP ma UDA rĩ, no mũkumĩra? Mũkĩaga kumĩra nĩkĩ? Na inyuĩ kũngĩtwo mũcemanio wa supporters a thirikari ya UDA rĩ, mũgũkiumĩra? Ithuĩ tũkiugĩte tũtirĩ aho. Mũkĩrĩ Mũtirĩ aho na mwĩna mũrĩ thĩinĩ mawaziri. wa Mwĩna mawaziri Ndoiga thirikari-inĩ atĩrĩrĩ, ĩyo. Andũ arĩa aingĩ thirikari-inĩ nĩ a DCP me UDA, o ũguo tu. Rĩu ona Ithuĩ nĩ differences twĩ nacio cia gũthondeka kĩama, na ũmenye 10 point agenda nĩyo yatũmire ODM ĩthiĩ thirikari-inĩ. Exactly. Wa Koguo mbere mwĩna ta mbere ũgame. mkataba. We have an official. Mwĩna mkataba na Nĩ thirikari. twandĩkanĩire. Ĩni. No tũtirĩ thĩinĩ wa thirikari gĩciama, no kũngĩtwo andũ arĩa a UDA. No mũngĩkorwo atĩa mũrĩ a kĩama kĩmwe angĩkorwo mĩrũgamo yanyu, agenda cianyu, maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie nĩ ira rĩana? Hena arĩa metĩkĩtie ũũ, hena arĩa metĩkĩtie ũũ. I mean, at the end of the day mũtingĩikara hamwe. Andũ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, Kĩama kĩa ODM nĩ gũthira kĩrathira. I mean, Gũtirĩ kĩama ũndũ kĩa ODM kĩrĩa kĩamũrehaga hamwe, bwana Gĩcini rĩ, nĩ ũndũ wa ideologies cianyu, itiguo? Na actually nĩ kĩama kĩmwe kĩrĩa thĩinĩ wa history ya Kenya ũngĩrora ũrone atĩrĩrĩ, ũngĩringithania na nginya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, angĩkorwo nĩ America, Republicans, Democrats, maũndũ marĩa maramũrehe hamwe, kĩama kĩa ODM nĩ kĩmwe gĩa ciama iria kĩonereria kĩa ũrĩa ciama ibatiĩ gũbuata in terms of hen ideologies, hena ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ kũrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ, democracy. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũngiuga ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM hatarĩ gũthutũkania kana hatarĩ Very kwenderera good. kĩama Ona kĩngĩ. ngũgũcokeria No rĩu harĩa ngwĩre atĩ, mũkinyĩte, bwana one, Gĩcini rĩ, tũtũrĩte nĩkĩ kĩu ũguo- kĩramũrehe hamwe? Tũtũrĩte ũguo. Mwene kĩama ndarakaragia mũndũ, aroiga ũikare hau uge ũũ. Nĩkĩo gĩtũrĩte na watho, na nĩ ũrona ona rĩu nĩ internal differences. Ũmũthĩ ODM Rĩ ODM nĩ kĩama nĩguo ti atĩ AKK nĩ maratathi mangĩtarwo na tũrorete gĩthurano-inĩ. Andũ anyu Koguo makĩrĩ ODM rĩ, thirikari-inĩ. internal ragũci icio ciĩkuo rĩ, ĩ atĩ twĩna ngarari, andũ acio no mathiĩ maiguithanie mũthenya ũmwe moiga, o tũroiga twĩ ODM nĩ ũndũ wa 10 point agenda na ithuĩ tũroiga twĩ- Ngarari icio nĩ ideologies. Angĩkorwo acio marĩ thirikari-inĩ matinakorwo magĩtetia thirikari ya President William Ruto nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate rĩ, Already wakĩigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũrarĩ kuo, ĩ ũrĩa kũrarĩ na mĩrũngano, andũ acio othe maranyitĩtwo, mararutwo, mararutwo nĩ Ababu na Orengo na Sifuna, nĩo maramarũgamagĩrĩra wakiri. Aya aya maroiga me United Opposition rĩ, marokire makuĩte mahũa, maraigua gakero atĩ umĩrai oro rĩu mũthiĩ. Ndĩronire atumia arĩa mararĩ hau maratigirwo street-inĩ, ndĩrona Orengo ndararĩ hau. It doesn't matter. Yes, Maraingĩra onake ngari. arakĩrĩ hau. Rĩu Ona arakiuga ũhoro wa we ararĩ United nduthi-inĩ. Opposition. Onake ararĩ hau. nduthi-inĩ na arĩa angĩ mũrehithĩte wa mũnyoro Onake tondũ ararĩ hau. mbara ya gwatha bũrũri ũyũ rĩ ndĩkwenda guoya ũkera andũ matigeke onana nĩguo andũ marenda. Ta rĩu no ũigue aici me gwaku nja mũndũ akwĩrage atĩ ona ndũkoige mbu matigakũigue. Reke njĩre Bwana George atĩrĩrĩ, Mũmbi, first of all, ũhoro wa maandamano maya, let's make it very clear. Maandamano maya mararĩ ma Gen Zs. Sawa sawa. Manjĩrĩirio nĩ Gen Zs. Nĩo manjĩrĩirie ũhoro ũyũ na andũ arĩa marathiĩ kũririkanwo nĩ Gen Zs. Koguo the political leaders aya anene a Rigathi wa Gachagua, a Kalonzo, au maandamano maya matirarĩ mao. Twĩ hamwe nginya hau? Yes. Mararĩ ma anake na airĩtu arĩa maumĩrire 2024 na 2025. Koguo hau Bwana George nĩ ta aratuĩka confused nĩ kaũndũ kau. Koguo kuoya ũhoro ũyũ wanjie kuonania nĩ ta ũrarĩ wa United Opposition kana ũrarĩ wa Kalonzo kana wa Rigathi wa Gachagua, hau nĩ ũrate raini. Maandamano maya nĩ makoragwo na ene. Sawa sawa. No kũhe andũ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ũgĩ focus nao nĩ ene maandamano macio. Tondũ rĩu maandamano maya rĩ matirarĩ ma Rigathi wa Gachagua. The best he can do nĩ kũheana advice ta mũthuri, auge niĩ ndarora haha rĩ, na information ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ndĩrona njĩra ĩrĩa njega ya gũbuata nĩ ĩno. Sawa sawa. No ene maandamano nĩ anake na airĩtu. And that should be the focus ya maandamano macio. Na nyongerere kaũndũ kangĩ njuge, nĩ wega mũno nĩ ara side na akauga e mwena wa Linda Mwananchi arĩa bado marauga me ODM. No kaũndũ karĩa ataratuĩra nĩ atĩrĩrĩ, o Linda Mwananchi ĩyo ĩrĩ ona njatũkano, tondũ hena mũmbunge wa na kũrĩa kũndũ ndiũĩ kana gwĩtagwo Sabaot ugaga nĩwe wanjĩrĩirie vuguvugu Caleb ĩyo. Amisi. Ĩĩ. Akauga nĩwe wanjĩrĩirie no akauga atĩrĩrĩ nĩ akinyĩte handũ nĩ araigua matiratwarana na Orengo na Sifuna na agokĩrĩra Sifuna mũno. Koguo ngakĩũria atĩrĩrĩ, ODM yagĩire na njatũkano, gũkĩgĩa na Linda Ground na gũkĩgĩa na Linda Mwananchi. Rĩu Linda Mwananchi ĩno nayo nĩ yoka nĩ yagĩa na njatũkano, ndiũĩ makwĩĩta atĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ makwĩĩta atĩa, na ndiũĩ rĩu George e mwena ũrĩkũ, tondũ rĩu Linda Mwananchi nayo nĩ yahũka nĩ yagĩa na side igĩrĩ. Linda Na Mwananchi. tũtiũĩ harĩa mbere kana nĩ He magathiĩ kĩama gĩtagwo ũguo. mahũke rĩngĩ. He So, kĩama nĩ andũ gĩtagwo makĩaria ũguo. ũhoro wa confusion rĩ, niĩ kwaria tuma as people who are in the opposition, ithuĩ tũtũrĩte twĩ consistent ta DCP kuma the form kĩama, we've been very consistent. No rĩu aya ũrĩa tũrona matangĩũka metha-inĩ wega matwĩre nĩkĩ marenda, Uu, tũtingĩgeria tũtiramona wega. Rĩu Kwanja arauga Aya, matingĩgeria, aya, no mũtongoria ũcio Tũtingĩgeria mũtongoria ũcio tondũ- areta mũtongoria wake wĩtagwo Sifuna Sifuna. arũgamĩte mbere ya Rigathi wa Gachagua Gũtirĩ kĩndũ akamwĩra ta kĩu. atĩrĩrĩ, Thank you, okorwo nĩ thank you. kuohanĩra rĩ, reke tuohanĩre tũrutithanie wĩra. Ndĩrona mathaa matirĩ mwena no witũ. bwana George nake araria the opposite. The opposite. Rĩu ũgakĩrigwo me mwena ũrĩkũ. Reke he bwana Gĩcini kiugo kĩa mũthia. Akorwo kerĩ mathaa matirĩ mwena witũ. Nĩndĩramenya nĩ ũngĩenda mũno gũtetera kĩama kĩa ODM na Gĩthiĩ ona ũrũmwe wanyu. ndiagĩrĩirwo gũtetera na forum ya mũndũ ũtarĩ na MP No. no ngamwĩtĩkĩria No, ahe ciugo cia opinion. mũthia, ciugo cia mũthia nĩgetha Nĩ ndĩmũhe kũmwĩra onake. no kũmũcokeria kanya. ngũmũcokeria gũtirĩ ũndũ umaga hega onawe hau ũkinyĩte wĩ wakiri wĩna challenges thabarĩ nĩ challenges ona Linda Mwananchi rĩ wa mbere ũmenye ti kĩama nĩ mwahũko atĩ tũrenda ũndũ mũna ti kĩu ti kĩama na Caleb Hamisi kuga atĩ ndaraiguithania na ena kĩama gĩake no njikarĩte haha rĩ ũkiuma haha ũmenye ODM Sifuna nĩ wa ODM Orengo nĩ wa ODM Babu Owino nĩ wa ODM na matingĩthi mũnyoro tondũ ona Gachagua ndarĩ na kĩama tondũ Gachagua nĩ mũhagũre na kĩama kĩu mwĩ nakĩo ene nĩ a Western mwethe ciama mwethe kĩama mũkũrũmĩrĩra Mauti Kenya inyuĩ nĩ iria mũrongereire maĩ handũ ha mwĩte Jubilee ka mwĩte Martha Karua mũmwĩre kĩama gĩkĩ nĩ twatonya tũthondeke inyuĩ mũrokire kuongerera kĩama kĩngĩ tondũ mũtongoria waku nĩwe wĩhokete we mwenyewe na ngĩrĩkia njuge ngore ĩrĩa Ruto arengirwo nĩho Rigathĩ arengirwo nĩ a ngoro ĩmwe nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ ma Gachagua nĩ mwega nĩ tũkũmũrũmĩrĩra no atũkorire tumĩte thirikari-inĩ agĩũka agĩtũigĩrĩra mũrigo wake mũrigo oka naguo twamuoera ũkĩhana tarĩ witũ athiĩ rũraya agatũtigĩra mũrigo athiĩ kũrĩa kũngĩ agatũtigĩra mũrigo no thabarĩ ĩno twĩnayo haha mbere rĩ ĩ kũraihu mũno nĩ amu mũndũ ũrĩa wathanaga Kenya wa gũthurwo rĩ athuragwo na less than 90 days nĩguo imagĩra na andũ makamwĩtĩkĩra Okay. na njĩre mbeũ njĩthĩ oyai kura ciahingũrwo rĩngĩ mũtikanerwo mũtioire kura nĩgetha okorwo nĩ wakiri warũgama Rũirũ akarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akera andũ moe kura tondũ gũtarĩ kura na tũtikwenderio kura tũtikoimĩra no mũhaka tũkoimĩra tũikie kura nĩgetha tũmenye ũtongoria mwega harĩa ũkoima. Thank you mũno wakiri, kiugo kĩa mũthia. Kiugo kĩa mũthia nguoerera o hau bwana George arĩkĩria njĩre andũ a Ruiru nĩma nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Ruiru na kĩama kĩa DCP na njokere o ũrĩa auga njĩre yuthi moe kura na mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ta aikia kura tondũ kura ĩyo nĩyo ĩgũtũrehera maũndũ marĩa tũrenda kuona thirikari-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta DCP nĩ ũkuona the kind of emotions tũra raise andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa kĩama kĩu kĩnaguo. Kĩama kĩu nĩ amongst the youngest parties in the country thaa ici, no following ĩrĩa ĩna kĩama kĩu ĩratisha nginya andũ ta aya matũire kĩama kĩa ODM kĩna mĩaka 20 na kĩama gitũ kĩna mwaka ũmwe. Koguo ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, we are heading towards the right direction. Na the reason why kĩama kĩa DCP kĩna hinya ũcio nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũkĩ back. Na kĩama kĩa DCP gĩtiathondekirwo atĩ nĩ Rigathi wa Gachagua akoma agĩũkĩra. Gĩathondekirio tondũ andũ a Mount Kenya na Kenya in general nĩ mathire makĩra Rigathi wa Gachagua nĩ tũrenda kĩama. Matiamwĩrire thiĩ gwĩ kĩama gĩa PLP kana thiĩ Jubilee kana ODM. Mamwĩrire tũrenda kĩama gitũ, thondeka kĩama gitũ tũingĩre. Na nĩguo mekire na nĩkĩo kĩama kĩu, nĩkĩo kĩama kĩu kĩna hinya ũcio kĩnaguo. Na ngĩrĩkia njuge njere andũ a Ol Kalou nĩo nĩ inyuĩ tũrorete na nĩ njũĩ mũtigũtũconora na kĩama kĩa DCP nĩ kĩonanĩtie already kuma nomination cia kũheana tigiti wa kĩama. Ũngĩrora nomination iria ciekirwo nĩ UDA ũrĩa andũ maumĩrire na nomination cia DCP ũrĩa andũ maumĩrire nomination icio, already nĩ ũramenya nũ wĩna kĩ, nũ wĩna mayũ na nũ ũgũcinda gĩthurano kĩu. Nĩ DCP kuoya gĩtĩ kĩu. Thank you mũno wakiri. Mũndũ gwĩtwo Bwana Gĩcini arakũrora na maitho mangĩ hau. Reke mambe magĩe first born. Ai, Thank you muno makiria mundu gwitwo bwana George Gicini. Asante sana uri hamwe na Patrick Kung'u wakiri. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũcangĩra thĩinĩ wa marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkũhũmũka na rũgambi rwa Kameme TV, no wona twacokereria rĩ, ndĩramenya nĩ tũtukanĩirwo mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mawatho merũ, ũhoro wĩgiĩ inspection kumana na rũhonge rwa NTSA na mawatho maya mothe. Tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo na tũtarĩrio wega mũno makĩria nĩ kuga atĩa mawatho maya mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria rĩ. NTSA nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri nĩ gũkoretwo na mawatho ũhoro wĩgiĩ nginya mbeca gũkorwo igĩtũmĩrwo account cia andũ kĩũmbe. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo maũndũ maya mothe. Nĩ tũgũkorwo na David Kiarie ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association, nĩwe tũgũkorwo nake. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke kwa ihinda rĩrĩ twamũkĩre rũgambi rwa Kameme TV. Saya. Ũranegenia nĩkĩ na nĩwe wamuonirie ĩ? Kwĩ mawĩra me raithi matarĩ thitoko, thitoko no maguta na gũcanũra njuĩrĩ na nguo miniskati woi ikinyĩte o maru. Kayũ kaega mũno gatemaga mwene, tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ rwamũragia cimaku kĩmũhe kaburi. Atiga cukuru amweire license rĩrĩa matatũ igataga no kĩmwĩra gwe barabata nĩarore ake ndĩgathire ũirũ na rũngithagia bondĩ mamona magaitaruta. Kayũ kaega mũno gatemaga mwene, tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ rwamũragia cimaku kĩmũhe kaburi. Warehagĩrwo nguo ĩrĩa ima baconi ũkamwĩra mwarĩ wakwa ũrorĩmia gũkumia rakũneago ngiri iria gatheka mũno ũyũ ĩriganĩrwo nginya kũmwĩre gitagĩre. Kayũ kaega mũno gatemaga mwene, tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩrwo nginĩci na nyama ya gũcinwo na kuo mbeca-inĩ rwamũragia cimaku kĩmũhe